magatheti thaa icio guo nä thaa magatigaria ndagika mĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na marĩa tũkwambĩrĩria namo nĩ ngathĩti ya Taifa Leo na yandĩkĩtwo maũndũ maya tondũ yandĩkagwo na Gĩthweri. Rais William Ruto anajiaibisha kwa kuzindua miladi ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Wandani wa Ruto wakome kumpa sifa hewa. Kenyatta ana haki kuongea na Raila au Ruto. Kenyatta ni mtu huru. Kipchoge ametufanyia makuu, afaa kung'atuka sasa. Wanafunzi wa shule za msingi waepushiwe mateso ya kurauka alfajiri. Wafanyikazi wa kike waongoza kwa wingi kaunti ya Makueni. Aliyemuua mumewe kuishi jela kwa miaka 4. Serikali ya saka hatimiliki za ardhi ya miji Nakuru. Serikali yaonya wamiliki wa baa na vilabu vinavyokiuka sheria. Basi lililoua watu 14 lilikuwa na hitilafu, manusura wanasema. Oduor achukua rasmi nafasi ya mwanasheria mkuu kuwa mwanamke wa kwanza kushikilia nafasi hiyo. Kinyang'anyiro kuchukua nafasi ya naibu gavana wa Uasin Gishu County cha anza. Mlima Kenya sasa waanza kumfasiri William Ruto kama adui wao wa kisiasa. Serikali yaimarisha doria mpakani kudhibiti maambukizi ya Mpox. Seneti yamuidhinisha Kanja kuwa Inspector Generali. Wandani wa Rigathi Gachagua wataka BBI ifufuliwe. Serikali sasa yapumua baada ya koti kuruhusu sheria ya fedha 2023. Wajegi huru kwa dhamana ya milioni 10 kumiliki silaha bila kibali. Kawera Mwangaza ajitetea vikali kujinusuru katika seneti. No horoheto walie gatheti eno ni maswali mshukiwa wa mauaji ya kitoroka seri. No horosio niguo heto walie gatheti eno ukorio kiuria alitoroka jiseri. Maswali yameibuka baada ya mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake 42 ambao miili yao ilipatikana imetupwa kwenye timbo mtaani Kware Embakasi, Collins Jumaisi kutoroka katika kituo cha polisi cha Gigiri Nairobi. Mshukiwa wa mauaji ya wanawake aliyoshtua nchi atoroka kizuizini kabla ashtakiwe. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩna cio ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1. Nĩ ũhoro ũcio warĩkia ngathĩti-inĩ ya Gĩthweri ũrĩa mabuthu 13 marahotire kũra thero na ya kũratuĩka nĩ hamwe na ũrĩa ũranyitĩtwo agĩrwo atĩ nĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano cia mũitũ wĩtagwo Collins Jumaisi Kalusa. Aya nĩ maracokire kuma thero-inĩ ya borithi ya Gigiri. No ngathĩti ya Daily Nation revealed how rogue police let suspect escape. Ati aya ti kũra marorire oro ũguo nĩ borithi maramahingũrĩire maracoka marareka methiĩre oro ũguo gũtarĩ na kĩũria. Na nĩma gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũra thero oro ũguo. Thero ti nyũmba oro ũguo, nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ũrangĩri mũnene, gũtirĩ kĩndũ kĩratuĩtwo. Ngathĩti ya Daily Nation ĩnoiga ĩna ũhoro aya nĩ borithi maramahingũrĩire na maramera methiĩre. Ngathĩti ya People Daily onayo noguo ĩratarĩria roiga daring escape from cells. Ngathĩti ĩno onayo ĩna ndeto ĩrikĩirie cia ũrĩa andũ aya maracoka gũtuĩka atĩ nĩ marorire kuma thero hamwe na mwĩkũĩrwo ũyũ wa ũragani mũnene na Eritreans 13. Ngathĩti icio cierĩ ciĩna ndeto ĩyo. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ ũhoro wĩgiĩ bursaries na maũndũ megiĩ mũbango wa gĩthomo wa gĩthirikari. Mũbango wa MPs wa kweheria gĩthĩna kĩnene gĩkoretwo ho kĩgiĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩgirĩtie ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩa bũrũri gĩa gĩthirikari, na mũno nĩ gũkoretwo na gĩthĩna kĩnene kĩgiĩ gĩthomo kĩa university nĩ ũndũ wa funding model ĩrĩa yekĩrirwo. Rĩendekithia haha nĩ rĩa kũnyitithania bursaries ciothe na nĩgetha gĩthomo ona kĩa university na gĩa college gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ kĩavũrĩ kũrĩ a Kenya othe. Andũ aingĩ no kĩrĩro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ciana ciao nĩ ciĩtĩtwo gũkorwo igĩthoma gĩthomo gĩkĩ kĩa university, no marora na kũringana na ũrĩa maũndũ mahana makona mbeca iria maretio matingĩhota kuona. Nĩ gwacenjirio gũkĩrehwo model njerũ, na model ĩno njerũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ĩkoretwo ĩna kĩo tiga o kĩgirĩko kũrĩ aciari. Ndeto ĩyo nĩyo ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Macio namo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Maũndũ maya megiĩ ekwĩrwo aya
okorwo nĩ marahotire kũra thero na njĩra ĩrĩ kĩriga. Ngathĩti ĩno nĩ ĩcokanĩrĩire ũira wa ũrĩa mabũthũ 13 hamwe na mwĩkũĩrwo wa ũragani wa mũitũ wĩtagwo Collins Jumaici ũrĩa wanyitĩtwo agĩkuruhanio na njũragano cia kũrĩa mwena wa Kwale Embakasi. Ngathĩti ĩno ĩgacokanĩrĩria ũira ũrĩa andũ acio marahotete kũũrana kuma thero. Borithi arĩa mararĩ wĩra ũtukũ, borithi a kũrĩa, borithi a Ngigiri nĩ maroiga atĩ makĩhingũra thero rũcinĩ gũtara mabũthũ atĩ marakorire o wana tu no mararĩ thero handũ harĩa mararaire kana arĩa marabatiĩ gũkorwo meho 17. Mabũthũ mataragwo thaa 11 rũcinĩ, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya borithi nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na ndeto iria ngathĩti ĩno ĩhotete gũcokanĩrĩria, na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ĩkĩte ũthuthuria na ĩkonania kana nĩ ũthuthuria ũronania borithi matiraria ũhoro ũrĩa wĩ wama kũringana na riboti cia kwĩhokeka. Mwĩkũĩrwo wa njũragano cia andũ aingĩ kũrĩa mwena wa Kwale ũyũ wĩtagwo Collins Jumaici nĩ wa mĩaka 33. Ũyũ nĩwe borithi morotete na makanyita makoiga nĩ ũkoretwo akĩũraga atumia, na borithi nĩ moigĩte ũragĩte atumia 42, atumia gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 30. Aya amwe nĩ arĩa marutĩtwo kĩara-inĩ kũrĩa mwena wa Embakasi. Nĩ kũratuĩka mwĩkũĩrwo ũcio atĩ ũretwo Jumaici ararĩ thero cai wa rũcinĩ ũkĩnyuo. Cai ũnyuagwo gatagatĩ ga thaa 11 na thinacara cia rũcinĩ. Ũũ nĩ kuuga atĩ mathaa marĩa bũngo marataragwo Jumaici ararĩ thero, nĩ kũracoka gũkagĩa kĩriga aracokire kũra thaa cigana, na kĩriga kĩngĩ kĩho arorĩte thaa cigana kana arorĩte atĩa. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Jumaici to kũra arorĩte, nĩ gũteithio arateithĩtio wega kahora aroima thero gũtarĩ na mũndũ ũkũmũria, na noguo kũracoka gũtuĩka angĩ 12 marahotete kuma thero ona ti kũra marorĩte, nĩ borithi maramateithĩrĩirie nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ megwethara. Acio angĩ 12 nĩ kũramenyeka nĩ andũ a kuma bũrũri wa Eritrea, no korwo maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo me bũrũri-inĩ wa Kenya mũgarũ na watho kana matakĩrĩ na maratathi marĩa marendekana. Na ndeto nĩ iroimbũka atĩ aya kuma Eritrea manyitĩtwo kana manyitwo nĩ merirwo marute mbeca nyingĩ nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũrekererio, na hau ndeto ciothe cioimĩrire hau kana haha nĩho ũhoro wambĩrĩirie. Eritreans manyitwo nĩ merirwo marute mbeca nĩgetha marekererio, nao nĩ metĩkĩrire kũruta kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa marutaga nĩgetha magũre wĩyathi wao, nao borithi maigua mbeca iria kũrutwo nĩ Eritreans. Ngathĩti ĩno ndĩtarĩirie nĩ mbeca cigana, no nĩ kũratuĩka borithi nĩ mambĩrĩirie ngucanio na makĩambĩrĩria kũhiũrania nĩgetha maiyane o enye handũ ha kũgayana kĩgĩna gĩkĩ. Koguo makĩambĩrĩria kwĩhithanĩra, makĩambĩrĩria ngucanio, na borithi amwe kũratuĩka nĩ mahotire kũrũga arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciacokire kũrutwo nĩ Eritreans. Koguo Eritreans marutire mbeca, borithi makĩambĩrĩria kũrũgania, na arĩa angĩ magĩcoka kũrũgia arĩa angĩ. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ borithi aya marũgirio nĩ maracokete gũkora mena marakara, kumbe Eritreans nĩ marutire mbeca na nĩ marĩkirie kũhingũrĩrwo na mahingũrĩrwo methiĩra. Borithi aya nĩgetha aya kũracoka mararũgĩtio kũratuĩka mena mathũgũta nĩgetha makorwo makĩrĩhĩria, kũratuĩka nĩo maracokire kũhingũrĩra mwĩkũĩrwo ũyũ wa njũragano, maramwĩra ona kĩathi. Borithi aya marekĩte kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩgetha maũndũ maya mothe moimbũkane na maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ mathũkana. No Jumaici kũratuĩka ararekereirio thutha mũtherio na cai wa rũcinĩ nĩ aranyuĩte, na ararekereirio nĩ borithi arĩa maracokire kũmenya Eritreans nĩ marutire mbeca na methiĩra, nao marona ona ithuĩ no tũkũrekererio ũyũ ũngĩ nĩgetha maũndũ mothe macoke gũtuĩka nĩ mahana cira, maũndũ mothe nĩ mathũkana. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ikoiga Jumaici ũyũ ararĩ atwarwo igoti-inĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, na ararĩ gũcokia thitango cia njũragano ĩrĩa akoretwo ang'etheirwo nĩyo njũragano ya mũito. Anyitirwo mweri mũthiru. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ mĩtinange na mĩĩrĩ ya buthaga yonekanĩte kĩara-inĩ kũrĩa mwena wa Kwale Embakasi, na ahingĩrĩtwo kana akoretwo ahingĩrĩtwo tondũ igoti nĩ rĩaheanĩte rũtha rwa kũhingĩrwo, na borithi kana nĩ tuge bande ya thitango nĩyo ĩgĩte maheo rũtha nĩ igoti nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũhingĩra. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, igoti nĩ rĩetĩkĩrĩtie ũndũ ũyũ, nĩkĩo mũndũ arahingĩrĩtwo ategũtwarwo igoti-inĩ ararĩ akinyio igoti-inĩ mũthenya wa gatano. Mbere mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrĩte njũragano ĩyo na akoiga nĩwe ũkoretwo akĩũraga atumia arĩa othe marutĩtwo kĩara-inĩ, no nĩ acokire gũkana na akiuga etĩkĩrĩte mahĩtia macio mothe thutha wa kũhihinywo na kũhahamwo na njĩra nene mũno. No na ndeto nĩ iroiga atĩ Jumaici aranathitangwo na kũũraga andũ 6 peke yake, ona gũtuĩka ririkana eragwo oragĩte andũ 42, no areragwo atĩ gũthitangwo na thitango cia njũragano cia andũ 6, na ndũmĩrĩri iroiga atĩ thitango ici cia kũũraga andũ 6 cianyihirio kuma harĩ icio ngũgwetete 42 thutha wa ũthuthuria wa postmortem. Koguo haha no harĩ na kĩũria tondũ erĩtwo oragĩte andũ 42 no rĩu arathiaga gũthitangwo na kũũraga andũ 6, acio angĩ meragwo moragĩtwo makĩũragĩtwo nũ? Tũrĩ o haha
hafu ya 13 gwithara gutire nganja cieho uyu ni mubango urari wa thiini tondu thero gutire munango kana gatirisha karonekanire gegatue ndungiuma thero oroguo tondu haha kumira niho borithi makoragwo marugamite niho makoragwo maikarite niho handikithagirio ndumiriri ukiingira thero na handu hau hakoragwo hena borithi mathaa 24 thiku ciothe gutire hindi uronemwe handu hau hatakoragwo hena arangeri a borithi na makoragwo mena matharaita riboti ya borithi ni irageragia kuga ati mabuthi marorite thutha wa kurenga meshwaya ya haria makoragwo me handu maigitwo makuhuruka hindi ria moima nja wa thero no na ungiuma ruthingo-ini haha turaiga mabuthi mahurukaga ukumira wabici-ini oro ingi ya borithi tondu wabici ya OCS thutha wa haha makoragwo makihuruka koguo kiundu giki giothe gikonania ni kiundu kia maheni kuma broko-ini ino ya thero guthie main gate ni kindu mita 50 ugikinya gate nayo ni koragwo na arangeri eri a borithi makoragwo mena matharaita na kihingo giki gia borithi gikoragwo kirangiritwo mathaa 24 gutire oro nomwe wa aria marari urangeri-ini wa kihingo giki kia borithi uroiga ni aronete andu marethara uguo mabuthi maya ti gwethara maretharite ni kumio maroimetio wega kahora ndeto ya gwethara kwa mabuthi waya kuna tukane na heanetwo ni afitha eri maretwo Evans Kipkurui no ngoretwo Gerard Mutuku aya nio marari wira-ini wa urangeri mathaa ma utuku maroiga ati magithie gwitira mabuthi cai niguo maracokire gutarara marakora 13 ni marekitie gwithara marakorire o ana peke yake no ni kuna tuika ati Inspector General munyitiriri wa borithi witagwo Gilbert Masengeri ni araga gwitikia rugano ruru rwa afitha ake ona kenero ni maheni na ni arugamitie afitha na wira ona ni meritwo makorwo makihingirwo nigetha uthuthuria ukorwo githie na mbere ndeto ici ciothe igataririo na igatamburukio ni ngathĩti ĩno ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno Riu aruna Deputy President Rigathi wa Gachagua aya ni aruna ke MPs gĩtũinĩ kĩa Mount Kenya na andũ angĩ makĩrwo makĩmunyita mbaru ni marenda rĩendekithia rĩrĩa rĩkoragwo ho rĩa 50+1 kũrĩ mũhotani wao president ni marenda rĩendekithia rĩu rĩteanĩrio ririkana mũndũ thaa icio nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ahotana gĩthurano kĩa president no mũhaka akorwo ahetwo kura nuthu ya iria ciaikio na acoke ongererwo kura ĩngĩ ĩmwe nĩyo ĩtagwo 50+1 no aruna Deputy President ni marenda rĩendekithia rĩrĩ rĩcoke gũtuĩka nĩ rĩgũteanĩrio aruna ya Deputy President kuna tuĩka atĩ ni mara na mucemanio hakuhi na mukawe kuria mwena wa Thika mukawe hau Thika hakuhi hau uguo macigiriro ni mathika ha niho magomanite muthenya wa Sunday na thutha wa mucemanio ucio ni maroiga ati kweherio rendekithia rĩrĩ rĩa 50+1 gukoragwo ati muhotani wa president ni uria urigiaga na uingi wa kura ireretwo simple majority mundu uria waikirio kura iria nyingi muno akerwo uyu niwe wahotana na nigetha maundu maya makinyanire niguo muhaka makoiga watho ũgĩcenjio nigetha tweherie rĩendekithia rĩrĩ rĩa 50+1 na nigetha mundu ero ni muhotani MPs no marathie na mbere kwendekithia makoiga mundu ta ũcio abatie gukorwo akiheo 60% ya kura iria ciaikio kiundu gĩkĩ hihi no gĩcokie maundu megie ngwatanĩro kana maundu ma thirikari ya mũngano ngwatanĩro cia thutha wa gĩthurano na makoiga kiundu gĩkĩ nĩ gĩkũhonia thĩna ũkoretwo wĩho hĩndĩ ciothe maundu ma andũ gũkorwo magĩka handshake na mwena wa mũng'ethanĩro maya nĩ maundu monekanĩte maroiga handshake ici koretwo ciho nironania he kiundu gibati gukorwo gikimurikwo kiwatho ateti ya gicigo kia Mount Kenya no marendekithia gucokio gwa gite gia Prime Minister na itingi cia mũng'ethanĩro maya nĩ ta mendekithia maria mendekithĩtio thĩinĩ wa BBI MPs aya aruna Deputy President gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩ kũratuĩka maroiga ũguo tondũ mena guoya wa tete nĩ maretigĩra atĩ ngwatanĩro ya President William Ruto na Raila Odinga nĩ gũtũcokia wathani-inĩ ũrĩa warĩ wa kĩama kĩmwe nĩ kũrorete gũcoka wathani ta ũrĩa warĩ wa kĩama gĩa KANU nĩ marona ngwatanĩro ya President na Raila Odinga yahota gũtũcokia handũ ta haha nĩkĩo mambĩrĩirie kwaria maũndũ maya mothe megiĩ ũrĩa maũndũ mabatie gũkorwo magĩtwarithio tũgĩthiĩ na mbere gũtithia no nĩ ngũgĩcoka na ngathĩti ĩngĩ thutha wa o ndagĩka nyinyi NIBS Technical College NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin September intake kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Thika Road campus kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano. Good morning. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba.
mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Shajamoka. Kumbuka tukiangalia sinema ndio uweze kuelewa vizuri. Alitisanga handshake mara ya kwanza. Na kila mara akipata handshake kama mkate nusu anaenda upande wa wale wengine, anatuacha kwa mataa. Kwa jina yake ni nani? Ni Kimoda AKA The Milaye. Jumatatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ndagĩka 51 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarora maũndũ megiĩ reforms kana mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Mogarũrũku megiĩ gĩthomo kĩa university nĩ mambĩrĩirie rĩu, na mbunge koiga basarĩ ciothe nĩ ibatiĩ gũkorwo gĩkĩoywo ikinya kana rĩkĩoywo ikinya rĩa atĩ basarĩ ici ciothe no ituranĩrwo. MPs oho nĩ maroiga mĩbango yothe ya ũteithio wa kĩmbeca ya gĩthomo kĩa igũrũ nĩ ibatiĩ gũkorwo ĩgĩturanĩrwo, ũguo atĩ mbeca iria cikoragwo cikĩheanwo ta ngombo rungu rwa mũtaratara wa HELB ũndũ ũmwe na basarĩ ciothe iria iheanagwo nĩ governors, iria iheanagwo nĩ MPs, ingĩ iheanagwo nĩ MCs, nginya women reps nĩ makoragwo na kĩũndũ gĩkĩ atĩ basarĩ icio ciothe ituranĩrwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩmwe kĩnene gĩa kĩbũrũri. Gĩthomo kĩa university nĩ gĩkoretwo arĩ mbũtheria aciari na arutwo nĩ makoretwo othe magĩteta na mothe magagĩkorwo magĩkaya, na arutwo magagĩcoka kuga nĩ matiganĩirio, aingĩ nĩ marateta makoiga matingĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university marora mendekithia kana maũndũ ũrĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere. PS wa gĩthomo kĩa igũrũ wĩtagwo Beatrice Nyagara nĩ aretĩkĩrĩte kaũndũ karĩa makoragwo menako karĩa getagwo means testing. Ĩno nĩ njĩra ya gũkũrana gĩkĩro kĩa ũteithio ũrĩa arutwo marabatara kana hihi mũrutwo ũcio nĩ arabatara ũteithio nĩ wĩtagwo means testing. Nĩ aroiga njĩra ĩno makoretwo makĩhũthĩra ti njĩra njĩthĩranu. Nĩ kũrĩ arutwo aingĩ mekorete thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kũigwo gĩkundi kĩa andũ arĩa mena ũhoti, no hĩndĩ ĩno maigwo gĩkundi kĩa andũ arĩa mena ũhoti wa marora ũkona aya ti andũ mehotete, koguo aya nĩ andũ matangĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university ũrĩa kũrĩ thaa ici. Ti mũndũ wothe ũraheo ũteithio wĩiganaine. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩthuthuria atĩ no wĩhotete na no ĩkoragwo ĩgĩthuthuria no ũtehotete. Andũ amwe nĩ maroiga atĩ matirehota, no thirikari yacũthĩrĩria ĩroiga andũ aya nĩ marehota, koguo matiraheo ũteithio ũrĩa ũngĩmaigana. Haha nĩho hagĩkoretwo hena thĩna ũrĩa mũnene. Means testing ĩno ĩrarora maũndũ ta wathomaga kũ thĩinĩ wa thukuru ya secondary, nĩ ĩrarora family yanyu, nĩ ĩrarora ĩikaraga kũ na maũndũ mangĩ ta gender. Maũndũ maya mothe nĩmo marehete ithagathago, ũkarigwo gender gũkorwo wĩ mwanake kana mũirĩtu ĩrokanĩra kana no ũhote kwĩrĩhĩra gĩthomo kana ndũngĩhota kwĩrĩhĩra. Gũtirĩ handũ herĩtwo atĩ to wĩ mwanake hihi wĩ mũtongu kana no ũhote kwĩrĩhĩra kana tondũ wĩ mũirĩtu. Maũndũ macio ma gender makariga marokĩra ha. Wakorwo wathomeire thukuru njega we nĩ ũrerwo wĩ sawa atĩ no wĩrũgamĩrĩre, no nĩ kuga atĩ thukuru ta national na nĩcio njega mũno, ti kuga atĩ thukuru icio ithiagwo nĩ itonga theri. Koguo arutwo arĩa amwe marĩ thukuru iria ironeka karĩ thukuru njega makoneka karĩ arutwo mena ũhoti wa kĩmbeca, acio magagĩcoka gũtuĩka nĩ maikio nja. Ũndũ ũngĩ ũrarorwo nĩ mũciĩ wanyu. Mũciĩ wanyu gũkarorwo ũtongoretio nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Thirikari ĩtĩkĩtie atĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ atumia mĩciĩ nĩ ĩkoragwo ĩmĩnyĩrĩrĩku, koguo angĩkorwo nĩ mũthuri inyuĩ mũkerwo mũitonga. No kĩũria kĩ haha, nĩ mĩciĩ yothe ĩtongoretio nĩ athuri tũngiuga ĩna wĩhotio? Nĩ mĩciĩ yothe ĩngĩrwo atĩ ĩna ũkinyanĩru wa kĩmbeca nĩgetha makorwo no magĩthomithie gĩthomo gĩkĩ kĩa university? Na kaũndũ gaka no kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũthia data cia andũ cia kĩmbeca. Maũndũ maku mothe megiĩ kĩmbeca nĩ makoretwo magĩcũthĩrĩrio kuma ndũmĩrĩri ciaku iria ũkoragwo wĩ nacio cia thimũ cia kĩmbeca, na andũ nĩ makoretwo makiuga
kiundu giki thirikari ireka ni agucothereria ndari cia andu ati ni mugaro wa watho arutwo aingi ni undu wa kiundu giki giothe ni maroiga matingota guthie githomo kia university angi ni metitwo no handu ha guthie university magathie to college to guthomera kothi cia moko tondu kuu ni kwa ciari mangihota kumathomithiria hena murutwo haha ngathete kaheana rugano rwake aretwo Elijah Hare ari na grade ya A- KCSE ya 2023 ni etitwo guthomera medicine na surgery thiini wa Egerton University no ndahetwo funding oro yothe kuhitukira ruhonge rwa thirikari rwa HELB uyu arerwo ati no ehote no warora arendo ciringi 500,000 mwaka wa mbere family yake ndiri mbeca icio na matingiona mbeca ici na model ino njeru ya funding arutwo maigitwo thiini wa ikundi ginya hena band 1 ino ni arutwo aria thini muno hena band 4 aya ni arerwo na 5 aya ni marerwo ati ni aria mena uhoti koguo maigitwo ikundi thano aya band 4 na band 5 ni aria marerwo ati no mahote kwirihira githomo kia university no ta turore hanini band 4 ino rerwo ati aya ni aria mangihota kwirihira githomo kia university thirikari iroiga ati angikorwo family yanyu ni yonaga ciringi kuma 70,000 inywe muri atongu no tatara ciringi 70,000 ino ririkana ni family na ciana ingi hihi irathoma ni family na mabataro mangi no ririkane ona ciringi 70,000 irerwo no korwo ni mbeca iria itarengetwo magoti mundu wa ciringi 70,000 ciarengwo magoti ni kindu 49,98 ucio no rerwo ni mutongu mundu uyu urona ciringi 48,000 no ahote guthomithia mwana wake wititwo guthomera kothi ya urigitani urabatara ciringi 700,000 oro mwaka no thirikari roiga we tondu ni uramukira ciringi kuma 70,000 wewe mutongu maundu maya mothe megi githomo kia university ni maundu marehete thina no riu MPs ni maraiga kiundu giki giothe ni gikurorwo ringi githi na mbere na maria megatheti-ini ino ya The Standard riu bunge ni hitukitie kwamurwo kwa Douglas Kanja ta Inspector General mweru wa borithi undu uroneka ni uthiete mugaru na mendekithia ma ica ikuhi ma President William Ruto ica ikuhi ni aroigite ati mundu wothe ukinyitie miaka ya retire miaka 60 ati arekwo athie retire kaundu gaka ni karia president agwetete hindi ria kwari na uhiu wa mirurungano ya Gen Z no Kanja tayari na miaka 60 president no wacokire kwamura Kanja uguo president no uthiete mugaru na kiugo giake no MPs ni kuroneka ni makiyukitie ritana riria president ati Kanja acoke gutuika Inspector General mweru wa borithi gatheti ino ni ratariria Kanja ambiriirie wira wa borithi mwaka wa 1985 ambiriirie o haria level ya thi ambiriirie ari constable ni kwambata batirite thiini wa utungata wa borithi na kura ri commandant wa GSU ica ikuhera ri Deputy Inspector General aroka kuoya ithenya ria Japheth Koome uria watigire wira mweri 12 mweri-ini wa mugwanja gatheti ya The Standard Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni ahaguritwo no gatheti igicabithio ngwiciria iracabithirio maundu maya matekekete koguo gatheti ino ndiraria maundu make ma kuhagurwo na kimuri kia Mwangaza ni kuroneka ni kirathimirwo oro rimwe no muthenya wa ira MCA umwe witagwo Evans Mawira ni arerete bunge ya Senate ati ni kuriho marihitwo nigetha mahagure Kawira uyu ni arigaga uria mamukirite ciringi 80,000 ni mane na micemanio guku nikuo maheagirwo mahaki nigetha makorwo makiagagia Gavana Kawira Mawira uyu ririkana niwe wari majority leader na niwe atemanĩtie motion ya keri ya kuhagurwo gwa Kawira ni aroiga uria meritwo magagie Gavana Kawira ni meritwo mathoge mibango yothe iria ngimuheithia ngumo nigetha macoke mamuhagure gwikinyeria mweri uyu kuratuika ati mucemanio wa December na mucemanio wa December tugikinya ihinda ria Christmas niguo moigite agigwo muhohio agagio gugikinyeria mweri toyu akorwo akihagurwo no ekitukinyia hau tondu macio mothe ti mabata Kawira kaigua ni areketie gwikio nja koguo na tungitinda tukiaria maundu macio mothe ni maundu ma buri wira wa Kawira ni areketie guthimwo ihinda-ini riu wakiri wa Jimmy Wanjigi ni aroiga ati borithi ni maire indo cia goro hindi ino merega kuhithukira mucii kwa Wanjigi guku ni kundu kuria macokire guikara mathaa 13 wakiri wake ni aroiga ati borithi ta 200 mena matharaita ni mahithukire mucii kwa Wanjigi kuria mwena wa Muthaiga na wakiri riu aroiga ati hamwe na hathara iria ingi mastafanetie guku borithi ni maire indo cia goro na aroiga nginya ni magagirie andu a wira na aruti na andu ake a nyumba yake ta nyina wa Wanjigi kuratuika ni atunyirwo kibeti na agicoka kuiywo thaa ya goro ni abithaa ya borithi Wanjigi mbere raisi ugwa rero ena micingitani na marua no mbere eragwo ati niwe mundu uria warutaga mbeca cia kubanga maandamano maria metagwo ma 88 ona ni eragwo ati ngari-ini yake kana gwake mucii hihi kana we mwenyewe ni akoretwo na nduthuki ni eragwo na mikebe ya tear gas no raisi ugwa rero ati micinga yake ri na marua ati marua ni makanjirwo ni ruhonge rwa uheani wa matharaita guku bururi-ini agaicoka agaitwarwo maundu-ini macio mothe ma magoti ni areketio na board ya ciringi milioni 10 ngirikia na gatheti ino ya The Standard
bathi ĩrĩa ĩrekire mutino moru kuria mega barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Eldoret nĩ kũratuĩka ĩno nĩ bathi ĩrarĩ na mathĩna na ona nĩ ĩrambĩte gũtithia nĩgetha ĩthondekerwo kũrĩa mwena wa Kericho ĩrakinyĩte Kericho kĩndũ ta thaa ĩmwe na nuthu cia ũtukũ ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩgũthondekwo na ĩrathondekwo mathaa maingĩ andũ 13 nĩo makuĩte mũtino-inĩ ũcio na angĩ 55 magatigwo mena nguraro njũru. Bathi ĩno ĩrokire ĩgũthĩte ngari nini na thutha na ĩracoka kũgaragara ĩragwa mũtaro-inĩ. Arĩa mahonokete mũtino-inĩ ũyũ nĩ maroiga thabarĩ yao ĩyo na mbere ya mũtino ũyũ ĩno nĩ thabarĩ ĩrarĩ na mathĩna. Ona nĩ kũratuĩka atĩ bathi ĩno yakinya Kericho andũ nĩ maratetete na makoiga metĩrio bathi kuma gwa kambuni ĩno ya bathi nĩ maroiga metĩrio bathi ĩngĩ tondũ bathi ĩno nĩ ĩronekaga ĩna mathĩna. No ndereba handũ ha gwĩtia bathi ĩngĩ kũratuĩka nĩ makanika aretire na bathi ĩrathondekwo kuma thaa ĩmwe nginyagia o thaa 8 na nuthu cia ũtukũ gũgĩũka gũkĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo maracokire gũcokereria thabarĩ. Makinya harĩa Sachangwan bathi nĩ ĩrambĩrĩirie kũrũga bump gũtarĩ gũtithia na ndereba hau aracoka gũtangatha aroiga break nĩ ciathira. Bathi nĩ ĩrathire gũthĩte gakari kanini Toyota Passo na thutha andũ erĩ gakari-inĩ gaka nĩ marakuire hau. Bathi nayo ĩracoka kwerereka ĩragwa nginya mũtaro-inĩ macio mothe na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Wa Kamau. Rĩu nĩ